Oriri atongoria kuma icigo itiganite cia bururi mathiete na mbere kuruta mirugamo yao igie uhotekeku wa gutabanio gwa kura ya mawoni. Jitukano ya kimiario ni yumiritie gatagati ka ambunge eri gitaro-ini gia gatagati wa bururi guku mirugamo yao ngurani igie ndeto ino iri gitumi kinene. Mubunge wa Gatundu South Moses Kuria na murunae wa Mathira Rigathi Gachagua makigia na utiganu wa kimiario. Kuria endekithĩtie kubwo kwa iturwa makiria kuhitukira kura ya mawoni. Nduria kuringana na Gachagua gukorwo ari murigo munene kuri Akenya na ugwa karegana naguo. Kama tutaenda uchaguzi ingine ya katiba, iletwe katiba ya maana. Kitu tutafanya mtu atoke kwa shamba aende akapige kura. Lakini isiletwe kitu ya mchezo, kwa sababu watu wamechoka na hii maneno ya kurudi uchaguzi. Hii mambo ya kuwa na rais na makamu wake peke yake, hii Kenya tutashinda vita kila wakati. Wacha tupanue kidogo, tuongeze zingine tatu peke yake. Kwanza itasaidia mwenye atakuwa rais kufanya kazi vizuri. Pia itashikanisha Kenya hii, tusikie tuko pamoja. Ado marauga Tuda amechoka, mzigo upungu. Nolewa uwobori aliyomuda ingo, apochuke wajewezi. Mĩario ĩrĩa yayũkĩte Oriri ndereti ĩgiĩ gũtabanio gwa kura ya mawoni ĩkoretwo anyitithĩtio thing'a bũrũri-inĩ. Ambunge mũingĩ ũndũ ũmwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ makĩandĩkĩra kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ President Kenyatta na Raila Odinga magĩtarĩria bata wa gũtabanio mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa mwathanĩre bũrũri-inĩ. Gĩkĩ akĩoneka arĩ kĩhonia kĩa ngũĩ iria ciĩyumĩragia thutha wa gĩthurano. Kwa hiyo watu wasiogope, tusifanye hii maneno. Na mimi nataka kusema ile kitu ambayo nitasema mwaka ujao, miaka 10, miaka 20, miaka 30. I won't say what I can defend in 30, 40 years time. Let us not do things because of the experiences of the current moment. Agekuru ne akugitira ngari citu cia sienta na probox na boda matige gutagwo gutari gitumi makamehitũkio ruci. No agekuru negativa ya guthondekera mundu giti murigo wa waitherero kana wario wongereke ni mukora kugera murigo makadogo yochi. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũmbunge wa tene na ũrĩa nowe mamawe wa President Uhuru Kenyatta George Mohoho nĩathingatire mũingĩ kũnyita mbaru ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ wa President Kenyatta na Raila Odinga akiuga matunda ma ũndũ ũyũ nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ bũrũri. Lakini kuleta wengine sio kusema unafukuza wengine. Kama una mbuzi zako nyumbani na zingine zimepotea, ukienda kuleta hizo ndani kufunguli wengine waondoke. Na wengine wasifikiri hata chakula itakuwa kidogo kwa sababu wengine wamekuja. Maya magĩthiaga na mbere ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩa maine kĩa Jubilee David Mũrathe nĩahinyĩrĩirie mũrũgamo wake wĩgiĩ ũnyiti mbaru wa Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte gũkũ akiuga nĩehotorete gũtigĩrĩra Ruto ndagathurwo 2022. Ikiwa wewe, the constitution says the president cannot run for more than 2 terms, correct? It also says the deputy president cannot run for more than 2 terms as deputy president, correct? But now they are saying he can run as president. Si wanasema hiyo? Sasa nauliza, kuna kitu inazuia Uhuru kuwa deputy? Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.